Riri andu Makiria ma 17 makuire kaunti ya Kirinyaga ni undu wa njohi nduru. Ekuirwo a maabithaa ana a borithi ene irabu eri na murunawe umwe ni mahingiritwo thitango cia kuraga andu 17 aria marakuire thutha wa kunywa njohi nduru mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga. Undu uyu uhaniukite thutha wa guika uthuthuria uria wahetukitio ni mutongoria wa acirithania kaunti ya Kirinyaga mweri wa gatandatu mwaka-ini uyu. Makiria ma uguo ekuirwo atandtu nimekinyitie mbere ya mutuaniri cira wa igoti inene ria Kirinyaga mwongo. Respect to accused number 1, directions are as follows. The defense to file their formal bail application within 7 days together with submissions. The state to file their submissions within 7 days of being served. The probation officer to file a probation report within 14 days of today's date. Mukiria uguo mutongoria wa thitango mbere nyendekithitie ati mukwirwo wa mbere John Muriithi uria ni mwene wa kirabu ya California ndabataire bodi kuonania family cia andu aria makuire 17 ni marakarite nake undu uria nake wakiri wake Kimutomagari augite angihota kuura tondu ye ni muikari wa Kangai. Joseph Muriithi Karaya, Lindia Wanjiru Mbokothe, Anthony Muthe Karaya, Francis Mutheithia, Aran Kiaro Kimanzi, Brian Mwandeki Kariuki na Kennedy Mugambi. Muthitangirwo na kũbanga na kũraga mukuna gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 234 watho wa gũkũ Kenya. Ekuirwo aya a maabithaa a borithi nio Francis Muteithia, Brian Kariuki na Kennedy Mugambi ni mahingiritwo na bodi ya ciringi milioni 1 kuria nake Alan Kwaro ahingiritwo na bodi ya ciringi 500 thutha wa wakiri wake Nyaga Gitari kuga ati akoretwo akiruta wira wa borithi kwa ihinda ria mwaka umwe. For accused number 5 shall provide a bond of 500,000 shillings with a surety of similar amount. Nake mwene kirabu John Muriithi cira wake ugathikiririo tariki 17 mweri wa kana. Handu-ini ha Muthiki TV getwo King'ori wa Gatundu. Yeah, because this is a matter for completion of administration. Nake